kumana na murugamo wa giuteti na murekero uria aikari a kirima-ini riu moete kwirikanite ati gicigo giki kia gutigwo na thutha hari tabarira cia uthii wa na mbere. Mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia akiuga ati muingi wa kirima ni uhete ambunge wira muritu wa kumahoera tabarira cia uthii wa na mbere thirikari-ini. Cio njugi atiriri Mount Kenya region tutithiete wega giciaca ni ithuĩ turutaga mbia nyingi muno iria iratumika bururi wa Kenya no twikaga ciaca njuru na ciaca njuru irehaga maica moru. Ukuruta mbia icoke igayanwo ni Azimio ugukorwo wi wa Gatundu no thi gwakwa utinio igoti ria macani ria kahua ria iria ria ukigura mutu warikia ri Azimio no urarogota haria KRA acokia agae nyagicokia agae giciaca arore kutuhura gwokona guku tutire na mwihoko guku tutire na mwihoko kundu kugu tingitwo mbia ona ko nwe president ungitama mbia ku. Kururia athingatite aikari a kirima kwaga kuiga uteti ngoro-ini ciao amu ucenjagia na mahinda. Ngwenda kuria ndona matia kuona marakara mau mari gathi na ruto ku ni mathaa murate andu acio ri mari muthenya uria mekunyitana mambie kunyua cai uguo maranyitania na Uhuru ugatigwo wi nja yokinega na wi wiki mugatigwo na kuu icagi-ini mukiaria mwi wiki nao ni manyitanire siasa ciagirwo gaciona TV ugeka maundu maku. No aikari aria twaranirie nao a Gatundu ya Rugongo maugite ati matiamukite thirikari indi ciiko ciayo nicio ciranirira makiria ati nirikitie kumamuka. Mbere gutikire turi tuka tukorio ka tu hamwe na thirikari ino maundu maria matwikagira nimo matuonagia ithuĩ tutire hamwe nao kuringana na maundu mao na kirikanio kiria twarite tugithura thirikari ino tondu thirikari yagerire kanitha tukiona ta tugwikirwo maundu mega no uma uria twerirwo ciiraniro gutire ona kimwe kihingite uria andu a Mount Kenya tutiamukite thirikari turamuka thirikari na marakara maria twinamo ni ciiraniro iria ciothe tweranirwo gutire hingaga. Mararakitwo ni kiria maugite ati ciiraniro iria maheirwo ni president ciothe gutire ona kimwe kihingite ari hamwe na kurugama kwa waki wa barabara ya kuma Thika guthii Magumu iria monjorithagiria makiuga ati ni matungitie ihira inene. Tirerira tukirira niki tutirerira no nithingi matire matukora guku gumoka makirogia mawoni ona endo no marahagorwo na matiathire makirogia mawoni o enye mekiro uria mekura ni kwagiriire tetaji ko semra kana kirima kiu ri tukona ni twamukitwo na tutiamukitwo na njira ngi matwamukite tu utire andu maratuteithia ithui tona no turakionera no ko twathondekerwo ntu kuona mena kionereria kia njira njega. Maugite ati gutire undu ona umwe ungituma merire ni undu wa murugamo wao makiorota ambunge makiuga ati matimathikagiriria na oho makiorota thirikari ni undu wa witangi wa mbeca cia muingi. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya Rugongo nie njitagwo Weru wa Mwangi.